Jesu 11 othe nĩ makuire ikuciruo tondũ nĩ metĩkĩtie Mwathani ingĩ nĩ makĩũĩte matiga niĩ nĩ ngũtũũra nyũmba-inĩ yawa niĩ nĩ ngũtũũra ngũkumagia niĩ nĩ ngũtũũra ngũgocaga tondũ nĩ nyonete we ũrĩ hinya niĩ nĩ ngũtũũra nyũmba-inĩ yawa niĩ nĩ ngũtũũra ngũkumagia niĩ nĩ ngũtũũra ngũgocaga tondũ nĩ nyonete we ũrĩ hinya Mbeca ciathira ndingĩmaka ona andũ a thĩ ĩno makĩnyũrũria tondũ nĩmenyete Mwathi wakwa na rĩndĩ ona ĩmwe akandiga niĩ nĩ ngũtũũra nyũmba-inĩ yawa niĩ nĩ ngũtũũra ngũkumagia niĩ nĩ ngũtũũra ngũgocaga tondũ nĩ nyonete we ũrĩ hinya niĩ nĩ ngũtũũra nyũmba-inĩ yawa niĩ nĩ ngũtũũra ngũkumagia niĩ nĩ ngũtũũra ngũgocaga tondũ nĩ nyonete we ũrĩ hinya Athoma mathayo nĩ ndĩraigua thiĩ nyambe mathiĩ ũthiũ waku namo macio mangĩ nĩ megũka tondũ we wĩ Ngai wa kĩrĩko niĩ nĩ ngũtũũra nyũmba-inĩ yawa niĩ nĩ ngũtũũra ngũkumagia niĩ nĩ ngũtũũra ngũgocaga tondũ nĩ nyonete we ũrĩ hinya niĩ nĩ ngũtũũra nyũmba-inĩ yawa niĩ nĩ ngũtũũra ngũkumagia niĩ nĩ ngũtũũra ngũgocaga tondũ nĩ nyonete we ũrĩ hinya Nĩkegete nĩ Ngai ũcio warĩ na Daudi ĩrũru-inĩ akĩmuoya igũrũ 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 athiĩ arĩanĩre na thamaki niĩ nĩ ngũtũũra nyũmba-inĩ yawa niĩ nĩ ngũtũũra ngũkumagia niĩ nĩ ngũtũũra ngũgocaga tondũ nĩmenyete we ũrĩ hinya niĩ nĩ ngũtũũra nyũmba-inĩ yawa niĩ nĩ ngũtũũra ngũkumagia niĩ nĩ ngũtũũra ngũgocaga tondũ nĩ nyonete we ũrĩ hinya